Gũkũ nĩ gĩcagi gĩa Kĩambũri, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Cemania na Benson Mũrĩu ũrĩa ngumo yake ĩhunjĩte ituri ciothe cia bũrũri kumana na ũtaaramu wake wa mwanya wa gũthondeka mbete cia moko akĩhũthĩra iciko cia kũrĩa. Benson okagĩra rĩrĩa mara ateire nyina, thabarĩ yake ĩkamwerekeria ciara-inĩ kũrĩa etagĩrĩra gĩko gĩtĩo nĩ aikari a Thogoto, na mũno makĩria akoragwo arongoreirie iciko iria andũ magĩte bata wacio na nĩcio kĩguni kĩnene harĩ we. Ndutaga wĩra wa gũthondeka mbete ici na mateni na iciko na tabu cia maĩ. Wĩra ndutĩte kĩndũ mĩeri mĩaka 8 ũguo kinya rĩu, na ngona nĩ wĩra ũrandeithia mũno makĩria. Na thutha wa kũrogota iciko icio acokaga mũciĩ gwake na kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthondeka mbete kumana na iciko ici. Harĩ mũthenya Mũrĩu athondekaga mbete 15 na o mbete amĩendagia gatagatĩ ga ciringi 2,000 na 2,500, na mũico wa mweri agathondeka kamanjĩka gĩa ciringi 30,000. We etĩkĩtie wĩra nĩ wĩra, bata nĩ kũwenda na kũũhe gĩtĩo. Arauga tiga nĩ iciko ici mũtũrĩre wake ũngĩrĩ mũritũ. Mbete nyendagia 2,000 kuma 1500 to 2000 kũringana na ũrĩa 2000 nĩ wĩgĩrĩire mũciĩ, 15 nĩ wĩgĩrĩire, no ingĩkũrehera harĩa ũrĩ rĩ, ngakwenderia 2000 nĩ ũndũ wa fare ĩyo na gũtiga wĩra wakwa ngoka nginya harĩa ũrĩ. Mũrĩu nĩ ahotete gwaka nyũmba yake ya gũikara o hamwe na gũthomithia ciana ciake 3 iria irathomera cukuru wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Kiambu. Mũrĩu ũrĩa wagaire wĩra ũyũ kuma kũrĩ guka wao aũrutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 9, na ĩno nĩyo wabici yake ya o mũthenya. Order ya kwenderia andũ acio mbete maita maingĩ ndiraga na customer ũmwe ũmwe, erĩ erĩ, arĩa mareka ũhiki, arĩa maiguĩte ũhoro wacio, na arĩa maiguĩte hĩndĩ ĩyo ya tene, hĩndĩ ĩyo ya mama na hĩndĩ ya guka, rĩu andũ mathiaga makĩranaga. Ndũmĩrĩri ya Mũrĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ iria cikuruhanagio na ciĩko cia ũmaramari nĩ magarũrĩre makinya na mĩthiĩre yao na mahĩmbĩrie mawĩra ta maya nĩguo mahote kwĩgarũrĩra kĩmũtũrĩre. Matige kũrira na kana kũblame thirikari, gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra. Wathiĩ Nairobi ũkora andũ kũu andũ aingĩ mũno magĩetha mawĩra, no harĩa mũndũ arĩ korwo hena ũndũ mũndũ angĩka awĩke hĩndĩ ĩyo na ngoro theru. Margaret Muthoni wa Rũĩ ũrĩa ũĩkaine ta tata gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩ ũmwe wa arĩa magũrĩte mbete kuma kwĩ Mũrĩu, na nĩ aratarĩria kĩheo kĩa mwanya kĩrĩa Mũrĩu arĩ nakĩo. Kuma 2014 rĩ nĩguo twagũrire mbete 2 yakwa na ya mũthuri wakwa, na niĩ ndionete ũru wa mbete ĩyo tondũ ndĩrutaga stain na ndĩngeraga kara ũrĩa yangeraga. Njiguaga njiganĩire ndĩrĩ mbete ĩno. Wĩra wa gĩciko nĩ kũrĩa irio, no gĩciko oro kĩu no gĩkorwo gĩgĩthondeka mbete ta ĩno. Mwanake ũyũ nĩ arakorwo akĩũria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩna kũu mataũni-inĩ ĩkorwo ĩkĩhĩmbĩria wĩra ta ũyũ, tondũ nĩ wĩra ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩambũri, Thogoto, niĩ ngetwo Wambui wa Njĩhia.